Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mathomo nĩ mathararire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ilmashaliani kaunti-inĩ ya Narok. Kiroko kia umuthi makiria ma arutwo 300 makuĩte mathĩgĩ marokire gũtabania mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ cia gĩthomo makiregana na gũthamio kwa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ James Sankok. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirie kũrũgama kwa mĩhang'o ya oro mũthenya kwa ihinda rĩtanyihĩire ithaa rĩmwe, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie County Commissioner Isaac Masinde kũingĩrĩra na kũhoreria arutwo aya. Nimesikia malilio yenu, mwalimu wenu haendi mahali. Haya, mnaweza kunisikiza? Mtarudi na yeye shule saa hii. So msipige kelele, mwalimu anakuja mnarudi kwa shule. Muende kwa darasa musome. Arutwo aya ona gũkĩrĩ ũguo nĩ maiguithanĩirie gũcokereria mathomo thutha wa kũiguithanĩria atĩ mũrutani ũcio nĩ egũcokio thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa ningĩ wabici ya gĩthomo ĩranĩire gũthuthuria gĩtũmi gĩa gũthamio kwa mũrutani ũcio. Nataka niwatangulie, niwarudishe shule na turudi madarasa na kazi iendelee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.